Icera-inĩ ritũ thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta tukorire arwaru no marathie na mbere na kugirika kurumirira mugomo wa arigitani ruhonge-inĩ rwa ugima wa mwĩrĩ, mugomo ũrĩa rĩu ũkirie kũingĩra mũthenya wa mũgwanja rũciũ. Umwe wa arĩa maragiĩka nĩ kana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 karia karatũngirwo nĩ mũtino wa mwaki na karahĩa. Kĩeha makĩria nĩ atĩ nyina wa kana gaka arakuire ira mutino-inĩ wa barabara. Kĩgirĩko gĩkĩ kĩa arwaru gĩgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa arigitani nĩ kĩagithĩtie kĩene riboti atĩ mũgomo ũcio rĩu nĩ ũteanĩirio. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu nĩwe Seth Panyako akiuga mũgomo ũcio no ũrathiĩ na mbere na kuongerera atĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte mĩhang'o yothe ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta nĩ ĩkahotomio. That the Kenyatta National Hospital nurses will be joining the ongoing strike beginning Tuesday 13th day of December 2016 if the recognition agreement that has been deposited to Kenyatta National Hospital is not signed. Panyako na kũrĩ ũguo augĩte no marathiĩ na mbere na mĩario na thirikari na kuga makaruta mwerekera wa mũgomo ũcio mũthenya wa oke rĩrĩa makauga kana mũgomo ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere kana nĩ ũgũthira. Strike is still on as commenced on 5th December 2016. Nothing has changed. That the recognition agreement between the Kenya National Union of Nurses and the county governments must be signed by authorized representative of county governments before any agreement can be entered between the county government and this union. O hĩndĩ oro ĩyo nĩ orĩtie thirikari kũruta mũigana wa andũ arĩa makuĩte kuma rĩrĩa mũgomo ũcio wambĩrĩirie, akiuga namba ĩyo nĩ nene makĩria ya ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio kũrĩ mũingĩ. Let the government come out clearly and tell the public the actual impact of the strike on the Kenyan people. If a working hospital, we take to the mortuary even 5 bodies in a day. Kenyatta takes to the mortuary sometimes even 20 bodies in a day. And you are telling the world that in 5 days we only have 20 people who have died. Hata kama unataka kudanganya wajinga, tutumia mbinu nyingine, hiyo ni uongo hiyo. Nĩ ahinyĩrĩirie mũgomo ũcio ndũgũthira nginyagia rĩrĩa maũndũ marĩa marahinyĩrĩria makahingio. Hĩndĩ oro ĩyo Panyako nĩ okĩrĩire arigitani arĩa maraheo mawĩra nĩ thirikari itiganĩte cia kaunti gũtangĩkĩra arwaru na kũmoria maingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩao. No marĩgĩtarĩ kuma rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia KDF nĩ maiyũkĩtie mathenya ma marĩgĩtarĩ arĩa magomete thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Kenyatta kũrĩa maratangĩkĩra na kũrigita arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ ta arĩa makuruhanĩtio na mĩtino ngũrani. Marĩgĩtarĩ a mbũtũ cia KDF honge-inĩ cia maĩ-inĩ, rĩera-inĩ oro hamwe na thĩ nyũmũ nĩo matwarĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta gũtigĩrĩra nĩ maheana motungata ma ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.